Tabarĩra-inĩ ya Taranda Heji ceceni-inĩ ya Kameme TV muthenya wa ũmũthĩ tũracenjia ikinya o hanini tũkorwo tũgĩkũngũĩra taranda cia arutwo arĩa mathiĩte na mbere na gũcionjorithia o magĩthiaga na mbere na mathomo mao. Aciari matwaraga ciana thukuru nĩguo megwatĩre mathomo, no hĩndĩ ĩrĩa thukuru wahe ciana ici mweke wa kuonjorithia taranda ciao, ũyũ ũkoragwo arĩ ũndũ wa mwanya wa kũgacĩrithia mĩtũrĩre ya ciana ici. Ũmũthĩ tũracemania na gĩkundi kĩrĩa kĩũĩkaine ta Elementrix na kĩrĩa kĩũmbĩtwo nĩ arutwo arĩa makoretwo makĩruta gũthũngũtha ũndũ ũmwe na gũthaka mathako ma ngerekano. Otoremo twĩ cukuru tũrĩ kĩrathi part time hwaĩ-inĩ nĩrĩo tũthiaga practices na nĩtũracokeria cukuru ngatho tondũ nĩĩtĩkagĩra tũgeka practices na ĩgatũ support rĩu koguo practice twĩkaga hwaĩ-inĩ. Si lazima ati all the time uko kwa vitabu, yani tunataka kuonyesha society huko nje tuko na vitu zingine zenye tuko nazo kwa akili za kutengeneza society Kenya yetu na tunajivunia sana. Na arutwo aya marehetwo hamwe nĩ gũkorwo na taranda na wendi wa ũrĩa mareka. Muoyo atarĩngĩ rwĩmbo mothi go practice handũ ũngĩaga ũkakona hena practice ĩrathiĩ na mbere mũgacemania thĩinĩ wa kĩndũ kĩmwe mwendete rĩu mũgatuĩka hamwe mũgeka ũndũ ũmwe mũgaform group. Na taranda yao nĩ mahotithĩtie kwĩyonera mbeca. Twa practice haha ũguo nĩtũthiaga shows outside tũgeka weekends Saturday Sunday tũgathi shows somewhere tũga present events wedding all the events birthday parties everywhere na tarĩngĩ mũndũ ũngĩ tarĩngĩ arenda kũ-entertain no tũgathiĩ tarĩ corporate events ũguo. Na ningĩ no mahotete kũhotana iheo hĩndĩ ya macindano. Thizia tũthĩte Dedan Kimathi na tũgathiĩ Bungoma nĩ mũrakĩona trophy nĩ ici. No ũndũ ũrĩa makoretwo magĩkenerera nĩ ũrĩa aciari ao mamanyitĩrĩire na njĩra njega. Wazazi wangu wana shida, wanani support hadi nikiwaambia nimeenda tizi wako like sawa enda na upige vizuri na uweke Mungu mbele. Apart from other family tukoragwo nayo ya sister na brother, aya bado no sisters na brother kiu nikio tukoretwo tukeneire muno na nyingi na maundu maria manene twikite hamwe nao na marĩ na mwĩhoko atĩ taranda ciao nĩ kũmatwara haraya. Ũngĩrora andũ anene arĩa mena mbeca bũrũri-inĩ thaa ici ti andũ mathomete mũno, nĩ andũ arĩa mahũthagĩra kĩheo kĩao. Taranda nĩ kĩndũ gĩa bata na rĩrĩa mũndũ amĩonjorithia mũtũrĩre-inĩ no ĩkorwo ĩkĩmũtwara kũndũ kũraya na kũrĩa atangĩeciririe, na rĩrĩ nĩrĩo ikinya rĩrĩa arutwo aya matacũkĩtie na kuonjorithia taranda ciao o magĩthiaga na mbere na mathomo. Handũ-inĩ ha Kameme TV Taranda Heji ndĩ thukuru-inĩ wa Tips mwena wa Thika kaunti-inĩ ya Kiambu, Gĩcagũ Wainaina wa Kĩarie. Kameme TV!